Thaburi ya 91. Mũndũ ũrĩa wikaraga agitĩirwo nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, arĩhurũkaga kĩĩruru-inĩ kĩa Mwene-Hinya-Wothe. Ngũkiuga ũhoro wa Jehova atĩrĩ: Wee nĩwe rĩũrĩro rĩakwa na kĩirigo gĩakwa kĩrĩ hinya, nĩwe Ngai wakwa, ũrĩa ndĩhokete. Ti-itherũ nĩegũgũteithũra gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi, o na kuuma mũrimũ-inĩ ũrĩa mũũru wa kũũraga. Arĩkũhumbagĩra na njoya ciake, na rungu rwa mathagu make nĩho ũrĩĩgitagia. Wĩhokeku wake nĩũgatuĩka ngo yaku na kĩĩhitho gĩaku. Ndũrĩĩtigagĩra imakania cia ũtukũ, kana mũguĩ ũrĩa ũthĩrĩrĩkaga mũthenya, o na kana mũrimũ ũrĩa ũceemaga nduma-inĩ, kana mũthiro ũrĩa ũniinanaga mũthenya gatagatĩ. Andũ 1000 no magwe mwena waku, nao 10,000 magwe guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, no ndũngĩkuhĩrĩrio nĩguo. Wee no kwĩrorera ũkerorera na maitho maku, wĩonere iherithia rĩa andũ arĩa aaganu. Ũngĩtua ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno gĩikaro gĩaku, o we Jehova, ũrĩa arĩ we rĩũrĩro rĩakwa, hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũũru ũgaagũkorerera, gũtirĩ mwanangĩko ũgaakuhĩrĩria hema yaku. Nĩgũkorwo nĩagaatha araika ake nĩ ũndũ waku, makũgitagĩre mĩthiĩre-inĩ yaku yothe. Nĩmagakuoya na igũrũ na moko mao, nĩgeetha ndũkaringwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nĩũgakinyĩrĩria mũrũũthi o na nduĩra, ũkaarangĩrĩria mũrũũthi ũrĩa mũnene, o na nyoka. Jehova ekuuga atĩrĩ: kuona atĩ nĩanyendete, nĩngamũhatũra hatĩka-inĩ. Nĩndĩrĩmũgitagĩra, nĩgũkorwo nĩamenyete rĩĩtwa rĩakwa. Arĩngayagĩra, na niĩ ngamwĩtĩka. Ndĩrĩkoragwo hamwe nake hĩndĩ ya thĩĩna. Ndĩrĩmũteithũraga na ngamũtĩĩithia. Ngũmũtũũria muoyo matukũ maingĩ nginya aiganie, na ndĩmuonagie ũhonokio wakwa. Thaburi ya 124. Korwo Jehova ndaakoretwo arĩ mwena witũ, Isiraeli nĩmakiuge ũguo. Korwo Jehova ndaarĩ mwena witũ, rĩrĩa andũ maatũtharĩkĩire-rĩ, nĩmangĩatũmeririe tũrĩ muoyo. Rĩrĩa marakara mao maatũrĩrĩmbũkĩire-rĩ, mũiyũro wa maaĩ nĩũngĩatũhubanĩirie, tũhumbwo nĩ nditi ya maaĩ macio. Maaĩ macio maathereraga na hinya mũno nĩmangĩatũthereririe. Jehova arogoocwo, o we ũtaatũrekereirie tũtambuurangwo nĩ magego mao. Ithuĩ tũhonokete ta nyoni ĩhonokete mũtego-inĩ wa mũmĩtegi. Mũtego nĩunangĩtwo, na ithuĩ nĩtũhonokete. Ũteithio witũ uumaga harĩ Jehova, o we Mũmbi wa igũrũ na thĩ. Thaburi ya 140. Wee Jehova, hatũra kuuma moko-inĩ ma andũ arĩa ooru. Ngitĩra harĩ andũ arĩa mahũthagĩra ũhinya, o acio mathugundaga maũndũ mooru ngoro-inĩ ciao, na magathugunda mbaara o mũthenya. Manooraga nĩmĩ ciao ikohĩga ta rũrĩmĩ rwa nyoka. Mĩromo yao yaragia maũndũ marũrũ ta thumu wa nduĩra. Wee Jehova, njeheria moko-inĩ ma andũ arĩa aaganu. Ngitĩra kuuma harĩ andũ arĩa mahũthagĩra ũhinya, o acio mabangaga ũrĩa mangĩĩhĩnga magũrũ makwa. Andũ arĩa etĩĩi nĩmanyambĩire mũtego, nĩmatambũrũkĩtie ndigi cia wabu wao, na makanjigĩra mĩtego njĩra-inĩ yakwa. Wee Jehova, nguuga atĩrĩ, wee nĩwe Mũrungu wakwa. Wee Jehova-rĩ, igua ngĩgũkaĩra nĩguo ũnjiguĩre tha. Wee Mwathani Jehova, o wee ũrĩa mũũhonokia ũrĩ hinya, wee ũgitagĩra mũtwe wakwa mũthenya wa mbaara. Wee Jehova, ndũkahingĩrie arĩa aaganu merirĩria mao, ndũkareke mĩbango yao ĩgaacĩre, matikae gwĩtĩĩa. Mĩtwe ya arĩa mandigiicĩirie ĩrohumbĩkanio na mathĩĩna marĩa marehetwo nĩ mĩromo yao. Marogwĩrwo nĩ makara megwakana, maroikio mwaki-inĩ, maikio marima marĩ mũtondo, kũrĩa matakoima o narĩ. Ndũkanareke arĩa macambanagia magaacĩre bũrũri-inĩ, mwanangĩko ũrothingata andũ arĩa mahũthagĩra ũhinya. Niĩ nĩnjũũĩ atĩ Jehova nĩarũagĩra kĩhooto kĩa arĩa athĩĩni, na akagitĩra kĩhooto kĩa arĩa abatari. Ti-itherũ arĩa athingu nĩmarĩgoocaga rĩĩtwa rĩaku, na arĩa arũngĩrĩru nĩmagatũũra ũthiũ-inĩ waku.